time. Na Mbĩtĩka cia mũthako wa chess cia Maven cirehaga hamwe athaki kuma Afrika irathĩro na nginya nanja nĩ cianjĩrĩirie ũmũthĩ kũrĩa nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kaunti-inĩ ya Nairobi. Macindano maya marĩa megũthiĩ na mbere nginya mũthĩ wa kiumia. Timu ya KCB ĩrĩ na itanya rĩmwe tu rĩa kũhotana gĩkombe gĩa kambuni mwaka ũyũ tũrĩ. Macindano maya ma thikũ 4 marehete hamwe athaki kĩũmbe, timu cia mathukuru oro ũndũ ũmwe na timu cia makambuni matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Isaac Babu niwe urugamĩrĩire timu ya fegi ya KCB. We are here at the Maven's International Open, and the expectations for the KCB team mainly is to win the corporate title. We have quite a few of our players. The competition is very tough, but we want to strive to win the corporate title. That will be the main thing for KCB as a team. Of course, we have the players who are also chasing individual prizes. Thaigĩrĩre gũtigia ndagĩka 10